Thutha wa mĩcemanio ya ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawira Mwangaza gũkorwo egumirwo nĩ ngahĩha na nditimũrano, ũmũthĩ Mwangaza nĩ atabanĩtie mũcemanio wa thayũ. Mwangaza atabanĩtie mũcemanio thoko-inĩ ya Kaguma gĩcigo mbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ, akiuga araũtabania na thayũ. Nataka wale ambao wanatoka kitengo cha NIS wafikishe ujumbe kwa president wetu, na wafikishe ujumbe kwa naibu wa president wetu, wafikishe ujumbe kwa CS wetu Murkomen. Watu wa Meru anaona vitina ni viongozi wachache wanaoharibu mikutano. Agĩtwarithia na mbere mũbango wake wa gũteithĩrĩria aikari arĩa matarĩ na ũhoti, Mwangaza augĩte kũrĩ na atongoria nini marenda gũthonjera mũingĩ na ndakũguoyohio ĩndĩ agũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa Meru. Kuna vijana wengi hawana capital, kuna wamama wengi wanateseka. Mimi kama Bishop Kawira Mwangaza nimefika na kanisa tuweze kuinua wasiojiweza. Marĩ hamwe na wakiri wake Mugambi Imanyara nĩ macoketie ngatho kũrĩ maabitha a thigari nĩ ũndũ wa kwaga kũhũthĩka harĩ gũthararia mũcemanio ũyũ. The government should provide security like it has done today. I'm very happy I can see policemen are here to provide security. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia.